Thengia kunyururio kwa mukwa na gucinurwo Peter Kinyanjui uria uri na ukuru wa miaka 47 na ithe wa ciana ithano atuire itua ria kugiginyana na wira wa kurogota plastic tauni-ini ya Ndunyu Njeru o hamwe na icigirira ciayo wira uria arutite kahinda-ini ka mieri 6 riu na ndangirira. Kindu kia mbere andu a mbere fiu ndambiriria ni monaga tari wana makona fiu ni wana na nikio raigwa makinjita Peter Muguruki tondu mbere fiu ni gwaka ndakaga. Rĩrĩa ndarikia kurogota ri plastic ici ri ndathi ndaciendia ri ni gwakwa ni kununga gitunguru na andu aria ningi to no nguragira andu ni gukwa no kununga gitunguru ningi ndina uhigiriru wa gwaka tairo na plastic ici. Ni wira atariirie ati ukoragwo na mogwati maingi indi bata wa kurera family yake ukamuhe hinya na mwihoko mweru wa muthenya na kirigiriro kia ati muthenya umwe wira ucio ni ugatherema agie macini cia kuhuthia wira na andike mbeu njithi wira. Guku ri thiini wa Nyandarua ri gutire kiganda kingi no ingiona macini iyo ri ni kuhota gutinangia na hote kuona atiriri ni ndona mbeca na hote kwandika anake aigana una. Guku thiini wa matangi-ini maya tuthiaga kuruta kana kiara-ini tuthiaga kuruta indo ici plastic ri kuri na indo nyingi kuri ni gukora macuba tariu ni ukoraga mundu ringi ni anyure njohi akia cuba hau kana ona mwana ni oragire thani aikio hau cindano yaunika ikagioha o hau na uira wa ma no njuge nie ndanathecwo. Kio giake ni gikuranitwo ni aikari a Ndunyu Njeru aria moritie ciama iria cikonainie na guthingicira maria maturigiceirie kumucerera na kumuhura njeki. Nie ni agenetie na agatuma environment kwanza Ndunyu Njeru ni rari na giko muno na ni ahotete gutheria ona agitagwo Muguruki ni ahotete gutheria na agakenerera kaundu kau muno. Koguo tungi nyitana ta arata tunyitane ta ikundi tuke tumuteithie. Mbeu njithi aria mari mutugo wa guthutukania mawira onao ni moritio kwiruta na Kinyanjui makiuria gutiga uthayo na kuiyukagia mieke ya mawira iria yeyumiria. Mbeu njithi muno muga gutiri na mawira mekuo ota muthuri uyu muona wira uguo arutaga andu aingi mamutheka muno makauga ati ni Muguruki ni ajikorogota maratathi ati anga ni ararogirwo anga ni arire mbia ciene no ti mbia ciene arire ni wira onire ungi mwega uramuhe mbia nyingi na mbia iria ithu turona ata ti mbia. Mundu tari wira na hau ri wira undu abatara gati capital nene ni oke arie na mundu toyo manyitane na magie no horo wa kurogotaga indo ta icio na cigatuika cia gwika cycle cigateithia andu aria meku. Ona njira ya kugeria Kinyanjui ni ahotete guthondeka miberethi ya kuhitukagiria mai ma giko na tairo akihuthira plastic iria arogotaga. Itanya riake ari gukahingura kiganda giake akinyanirio kugura macini igiri iria augite ni cia bata kurugamia wira ta ucio. Macini yo yatinangia plastic ikogo i mwanya iwe ngi nayo ni ya recycle kana gutherukia yatherukia no ukuruta yani yatherukia no ihotaga kuruta miberethi tondu watherukia miberethi ethiaga ethiete yumirite o type mwanya mwanya. Ungania wa giko ni thina munene uria ugumeire kaunti ya Nyandarua o riri ikundi imwe cia mbeu njithi cikoretwo cikiungania giko ciara-ini citiganite cigietha uboco. Cuba ici marogotaga na matirigo na guoya wa gucirogota na nicio cimaheaga gia kuria korwo no kuhoteke thirikari ma embrace ina way ati no mahote kurogota cuba ta ici nigetha tumatuike makaheo moral. Kwiragwo wira ni wira na nikio Peter Kinyanjui atuite itua gwituma na gukorwo akirogota plastic kahinda-ini ka mieri 6 riu wira uria umuhotithitie gwake gukorwo ukinunga gitunguru na akahota kurera ciana ciake gukinyagia riu. Ngiribotera Inooro TV kuma guku Ndunyu Njeru Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.